Njĩtagwo Esther Wanjirũ, gwitũ nĩ Mũthũa-inĩ Tetũ Nyĩrĩ, no rĩtwa rĩa ũcambĩki njũĩkaine Shiro Azima. Niĩ ndatũraga njiguaga andũ makĩĩta anga anga wa Kahare wa Mũrango Kubwa, ngeciria mũndũ ĩtanagia na kũrĩa aikaraga. Ah, ngaigua anga police, Salome wa police headquarter, ngamenya ũcio no kinya akorwo arutaga wĩra kwa, kwa borithi. Rĩu rĩrĩa niĩ ndambĩrĩirie kũigua ngeithi igĩtũmwo rĩ, nĩ ndarigĩtwo ngwamba kwĩĩta rĩtwa rĩrĩkũ. Ngĩamba kwĩĩta Esther ah, Shiro wa chemist. No ngĩcoka ngĩona andũ nĩ maragana mũno maigua rĩtwa chemist makambia kũhũra thimũ makauga ndĩmenderie indo itagĩrĩire kwendio thimũ rendio-inĩ. Nĩrĩo ndeciririe gũcenjia rĩtwa rĩu ngiuga ah, tondũ andũ mareĩta na kũrĩa mũndũ aikaraga rĩ, ndiĩte Shiro wa Zima. Hau nĩho ndambĩrĩirie kwĩĩta Shiro wa Zima na rĩtwa rĩkĩnyita na rĩgĩcika. Ũcambĩki by the way twambĩrĩirie tene mũno nĩgetha nyite biũ rĩ 2008 nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩagĩire nĩrĩo rĩagĩire mĩri na rĩgĩtuĩka nĩ rĩtwa rĩega but all that long andũ aitũ ona matiũĩ Shiro wa Zima nũ to be precise ndatũraga ngeithanagia ngageithia arata akwa as in ngageithia mami rĩngĩ ona nĩ ngũhũra thimũ njuge geithia nyina akanyore mũthũa-inĩ tetũ njĩrĩ mami akaigua nĩ ageithirio no kaĩ ndoĩ Shiro wa Zima nũ ũyũ wamũgeithia ĩ na in that kũgeithia andũ a itũra rĩanyu ona nĩ ũmenyekaga andũ anyu makamenyeka onawe ũkeigua you know ũkeigua and by the way rĩtwa rĩa Shiro wa Zima rĩ ndingĩ regret I cannot regret Njenga tondũ rĩtwa rĩu actually nĩ rĩhete access kinya kũndũ itangĩciria no nginye as in even today ona ingĩoya thimũ hũrĩre wa ihenya ona ndabataraga kũnjũria ndĩũ na ndibataraga kũgera through PA anga ũũ hũraga thimũ Shiro wa Zima nĩ ngũgũ call back and he definitely calls back kana MCA witũ he's a very friendly man ũcio ngĩmũhũrĩra thimũ ona kaba atige maũndũ marĩa mangĩ nĩkĩ ti atĩ nĩ ti atĩ ndĩ mũndũ mũnene but rĩtwa Shiro wa Zima nĩoĩ ndĩna access ya radio ndĩna access ya TV. Sawa, thank you. It is an easy time niĩ nĩhotaga kũ nĩhotaga kũnyitanĩria maũndũ mothe by then ti maũndũ bĩragi ndĩna gwakwa ndĩna mũthuri ndĩna mũciĩ wakwa nĩhotaga kũhotanĩria mau mothe na mũthuri wakwa nĩahete rũtha rwa ũcambĩki nĩahete rũtha rwa as in nĩoĩ nĩoĩ Shiro wa Zima nĩoĩ ndĩ celeb you know. Wow. At least in a day no kinya rĩtwa rĩa Shiro wa Zima rĩgwetwo ta maita mũgwanja that is given na niĩ nĩ ndĩ weakness ĩmwe if you are a presenter ngwandĩkĩre message wage gũthoma wĩna haro nani koguo nĩ makoragwo moĩ woi ndirĩ ndĩragweta Shiro wa Zima woi ndirĩ ndĩra you know ndirĩ ndĩrathoma message ya Shiro wa Zima. Ngwamba kũgeithia mami witũ mami witũ etagwo nyina Kanyola e Mũthũa-inĩ Tetũ Nyĩrĩ kana nyina wa Nyakwea nĩguo ĩkaine akoragwo harĩa hakuhĩ na factory ya kahũa Mũthũa-inĩ Tetũ Nyĩrĩ. I would want to kũgeithia my brothers ithe wa Cũgũ na mũtumia wake Maiko na mũtumia wake Wangarĩ Nyinamu na family yake Wahome Kanyora na kasista gaitũ karĩa kanini getagwo Flo nĩ kandagĩtarĩ. Ndoka kwĩ mafans rĩ niĩ ma ndĩ na aingĩ nĩ mũkũreke ndĩmageithie othe andũ ta 100,000 rĩa 40 haraka haraka okay ndenda kũgeithia Gideon Wanyoike ndenda kũgeithia Kathy Kibyu. In conclusion ingiuga atĩrĩrĩ Kameme nĩ matũteithĩtie mũno gũkũra na gũkinya kũmenyana na andũ in our social lives nĩ tũmenyete andũ aingĩ mũno through Kameme ona kũgeithanagia kũu gũtũmaga ngeithi kũu as in it's a good platform. Na angĩkorwo nĩ ũratinda ũkĩyũria Shiro wa gũkũ mwena wa Zimmerman nĩ ũrĩkũ mwĩhoka rĩu nĩ wakorwo ũkĩmũmenya akoragwo akĩruta wĩra ũrĩkũ na atindaga o agĩka atĩa na mũno makĩria wendo wake wa ũcabik kuonania atĩ nawe ũngĩenda gũtuĩka shabik ti ũndũ mũritũ andũ-inĩ a Kameme TV kuma mwena wa Nairobi gũkũ Zimmerman njĩtagwo Jenga Wambui.